Jambo. Gũkũ nĩkuo nderwo njũke ngwethe kũndũ gwĩtagwo hydroponic. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Mũrĩega arĩmi? Njĩkai ũguo. Asante sana. Nĩ tũthongio harĩa nĩgetha tũthiĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa hydroponic. Good. Rĩu rĩ amba ũgeithie mwĩroreri no twĩre rĩtwa rĩaku kuhĩrĩrio haha. Yes, geithia mwĩroreri. Mwĩroreri nĩ ndamũgeithia mũno mũthenya wa ũmũthĩ. He marĩtwa makwa njĩtagwo Karo Wangu wa Njarara, kuma itũra rĩa Gatũmbĩro, Oljororok constituency, na nĩkuo ndĩna agenia yakwa ũmũthĩ nĩgetha mone wĩra ũrĩa tũrutaga gũkũ. Karibuni sana. Ũrĩmi wa hydroponic ũguo nĩ kuuga atĩa? Ũrĩmi wa hydroponic nĩ ũguo ũrona tũthondekete kwĩna grow pipes ũkuona. Alafu nĩ ũrona gũkũ ũguo tũrĩmĩte ciĩtagwo grow bags. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire twanjie ũhoro ũyũ twendaga nĩgetha tuonie andũ ũrĩa mangĩrĩma kinya ona arĩa taũni, andũ arĩa matarĩ na mĩgũnda mĩnene atĩ no mahote kinya kũrĩma kinya mena space kau kanini. No ici ũrona haha ciĩtagwo grow bags. Muno kĩrĩa gĩtũmaga tũcihũthĩre nĩ kuonania atĩ mũgũnda ndũngĩikara ũguo. Tuge for example gũkũ thĩ ũrona tũrarĩmĩte nyanya, no rĩ tondũ tũtingĩcokia nyanya o kĩmera kĩngĩ, no nginya tũngĩrahũthĩrire grow bags ici nĩgetha gũtigaikare gũtarĩ kũrĩme kĩndũ. Tũgacihũthĩra tũgekĩra tĩri ũngĩ nĩgetha tĩri ũrĩa ũtararĩ na kũrĩa kũrarĩmĩtwo nyanya nĩgetha itigakorwo ikuĩte mĩrimũ. Tũgekĩra tĩri ũngĩ kuma handũ hangĩ nĩgetha tũhande indo ta spinach. By the time ici irakorwo ikĩehuta no gũkũ thĩ nĩ gwakorwo kwĩ ready for kuhanda kindu kingi. Muthenya ũmũthĩ ngĩrora thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ rĩ, hihi ndirona ta mũhũthĩrĩte tĩri wa kawaida tondũ ndirarora ngona tĩri ũyũ wĩ gũkũ rĩ ti tĩri wa kawaida, kana nĩ tĩri wa kawaida kana irio nĩ maitho makwa nĩ kũira maraira ndĩrona ũhana yĩtagwo pumice kaitagwo atĩa? Ũngĩrora tĩri ũyũ wĩ gũkũ ti tĩri ũcio wa kawaida, so tũhũthĩrĩte tĩri wĩtagwo mahiga metagwo ma pumice, na nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ tũhũthĩrĩte kinya coco peat. Coco peat nĩ ici wonaga icio no koragwo coconut-inĩ, ndona mahuti macio manyamũ macio makoragwo coconut igũrũ, macio nĩmo metagwo coco peat. Nĩ ũrona tũkĩhũthĩra. Bata wa kũhũthĩra coco peat na pumice nĩ ũndũ wa water reservation, nĩgetha ona twekĩra maĩ rĩ nĩ ũkũhold maĩ for some time, na nona gũkũ kwĩna thĩna wa maĩ, so no nginya twethe a way ya kwaga kuhũthĩra maĩ maingĩ. Nĩkĩo ona tũkĩgeria kũhũthĩra kinya njĩra ĩyo ya kũhũthĩra mahiga macio ma pumice na kũhũthĩra coco peat. Ũrĩmi ũyũ nĩ wagweta nĩ ũndũ wa mũrĩmi wĩna kamũgũnda kanini, mũgũnda ũtarĩ na mũgũnda ũcio mũnene nĩ akũhota gũkorwo akĩũrĩma. Hihi ngeciria atĩrĩrĩ ta tũtarĩrie wauga nĩ ũrĩmi wa mũndũ wĩ kana kamũgũnda kanini nĩkĩ? Kũrĩ andũ makoragwo mena wendi ũcio wa kũrĩma, no rĩu ũgakora kũrĩa marĩ matirĩ na mĩgũnda mĩnene, atĩ rĩu nĩ arenda kũrĩma indo nyingĩ no ũgakora ndangĩhota tondũ space iria nayo rĩ ona ndĩngĩhota. Rĩu ũngĩrora kĩrĩa teno nĩ ũkũrora nĩ ũkuona grow bags ta icio ona no ũhande indo igĩrĩ at the same time o hau ũguo. Na okorwo nĩ ta icio cia grow pipes nĩ ũgũkora nĩ hũndũ gũthondeka ina way atĩ nĩ ũkũhanda ĩrĩ na rows ta cigana ta ithatũ kana igĩrĩ. So nĩ wonaga space kanini nĩ ũkũhota kũrĩma indo nyingĩ gũkĩra na mũndũ ũkorwo na mũgũnda munene handũ. Karo tukĩrora thĩinĩ wa ũrĩmi ta ũyũ rĩ, hihi ũngiuga nĩkĩ na kĩ ũngĩhanda wega na kĩhote gwĩka wega thĩinĩ wa ũrĩmi ta ũyũ wa hydroponic? Reke njuge no ũrĩme indo nyingĩ, no ũrĩme nyanya, no ũrĩme strawberries, no thaa ici tũhandĩte lettuce, nĩ tũhandĩte cauliflower, na nĩ tũhandĩte broccoli. Nice. Now how are they performing? Reke njuge nĩ ireka wega ona kũringana ndĩreciragia kũrĩa nja hihi nĩkuo kwega, but ndoka ndageria gũkũ ndĩrona they are doing very well. No njuge ũrĩmi wa gũkũ thĩinĩ nĩ mwega gũkĩra kũrĩa nja. Maĩ marĩa mũrahũthĩra rĩ hihi nĩ makoragwo na ũndũ wa recycle atĩ thutha wa kũmahũthĩra thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ rĩ nĩ mũgũcoka mahũthĩre na njĩra ĩngĩ kana ona ningĩ no kũrĩma o rĩngĩ? Maĩ maingĩrĩra harĩa mũberethi-inĩ mathiaga makinya harĩa mũico magacoka o rĩngĩ, so nĩ twĩkaga recycling ĩyo. So hau nĩkĩo ũraigua tũkiuga tũramĩhũthĩra nĩgetha kinya kuonia andũ maĩ wĩna kinya maĩ manini ũkũhota gwĩka atĩa ũkũhota kũrĩma nayo. Kwĩ ũndũ temperature cingĩkinya cikorwo atĩ nĩ ciambata mũno kana hihi gũkorwo nĩ kwagĩa heho ihote ku affect mĩmera ĩrĩa ĩrakũra na njĩra ĩno ya hydroponic? Nĩ gũthiaga ũguo ũgakora rĩngĩ nĩ kũgĩire heho, no rĩu hau nĩho tũgeragia kuona njĩra ũrĩa tũngĩhota kũgirĩrĩria ũhoro ta wa mĩrimũ ĩyo ya heho
na kwĩ rĩu ndawa tũhũthagĩra na gũkũ ithuĩ ũrĩa tũrĩmaga tũtirĩmaga na fertilizer ici cia kawaida tũgeragia kũhũthĩra organic fertilizers na chemicals iria tũhũthagĩra ti chemical ingĩkorwo irĩ harmful kũrĩ andũ arĩa mararĩa irio icio. Nĩ tũgweteirwo ũhoro wĩgiĩ kazi skill na ndo twende kũmenya hihi kazi skill wĩra wayo nĩ ũrĩkũ? Kazi skill nĩ kambuni ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ wĩra ũyũ ũrona ũrutĩtwo gũkũ nĩ ithuĩ tũrutĩte mũgũnda ũyũ tũkapatina na KPA rĩu tũkarutithania wĩra hamwe. Rĩu niĩ wĩra wakwa ngoragwo ndĩ director wa kambuni ĩno no rĩu ngĩrutithanagia wĩra na managers makwa agronomist arĩa tũkoragwo nao gũkũ nĩgetha kuona mũgũnda ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere kũringana na ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka atĩa ũkĩruta wĩra. So niĩ ngacoka rĩu ngaingĩrĩra hau indo iria twarĩma gũkũ ngamenya ciarĩmwo ikwendio kũ. So nĩ ngoragwo kinya na raini ya gũthiĩ gwetha thoko ngathi kũ negotiate na andũ arĩa makorwo makĩgũra irio icio nigetha ngamenya kĩndũ gĩothe gĩgĩkũra kwĩ kũrĩa tũragĩtwara. Noho ngĩũkaga kinya andũ arĩa marigicĩirie matũũra-inĩ kana mũndũ ũrĩmĩte indo ingĩ ciake kũndũ kũngĩ hau nĩho njũkagĩra nani ngateithia kũrĩ andũ kinya mahũragĩra thimũ makanjĩra mena indo marĩmĩte kwao mũgũnda ndĩmateithie ũrĩa mangĩhota gũkinyĩra kinya kũrĩa makwendia indo ciao. Asante. Ũhoro wĩgiĩ kũrutithania wĩra na andũ arĩa makũrigicĩirie tondũ ingĩringithania gũkũ nĩ kũndũ kwaru mũno na rĩu gũkũ gwaku ndaigĩra nĩ kũndũ kwĩna nginya greenhouse kuona kwĩna ũrĩmi wa no kona nginya nĩ a bit green no ũngiuma nja mama kwarĩte kwara. Okay, community tũgereti gũteithania nayo na twanjirie na ũhoro wa maĩ. Maĩ marĩa twenjire gũkũ ma mbere hau nĩho twetire arĩa marigicĩirie itũũra rĩrĩ tukimera tondu ni twagia na maĩ ri no twende kũmũteithia na hau niho twametheire kinya ũhoro ta wa mĩberethi magĩconnect maĩ kwao mĩgũnda-inĩ na rĩu marĩmaga o indo iria tũrĩmaga gũkũ. Mũndũ arĩma indo ciake agoka agatwĩra ena mboga kana ena nyanya nigetha na ithuĩ tukoerera hau tukamwĩra ndĩna thoko haha niho tũgũthi kwendia kwendia indo icio na kinya ona maĩ ma kũnyua tukimateithĩtio na mwathi na kũu bara nĩ mũkuona kũndũ andũ marataha maĩ makinyuaga na tumaheaga for free. Equity igũtwarĩte atĩa? Reke njuge Equity nĩ ngoretwo nao kwa ihinda inene mũno nĩkĩo raigua tukiuga nĩ matũteithĩtie kinya na gũ set up program teno ona indo ciakwa nyingĩ ikoragwo mwena ũcio wa Equity aruti akwa wĩra nao ngĩmarĩhaga through o Equity na no njuge nĩ tũteithanĩtie nao kinya ona hau tũkinyĩte thaa ici rĩ tiganĩo tingire hau tũrĩ nĩguo nĩ twĩrĩga kuona kwahingũrwo gĩthomo gĩkĩ kĩa 4K club ũhoro wĩgiĩ kũrĩma nĩ thirikari kũrĩ ciana nini ciũkaga gũthoma ũrĩmi ũyũ kana no andũ arĩa agima makorwo magĩthoma ũrĩmi ũyũ? Ona ciana icio nini nĩ tũraci encourage ciũke gũthoma na actually na ndĩraugire cukuru wĩ haha mũgũnda ũcio ũngĩ wĩtagwo Gatũmbĩro primary kũu ndĩraugire nĩ ngwanjia project nĩ ndamaheire maĩ nĩ ndamekĩrĩire maĩ ngĩmagucĩria kinya kũu cukuru-inĩ na mena mũgũnda so nĩ tũkwanjia kuonia kinya cukuru ici ingĩ ũndũ mangĩanjia kũmonia ũhoro wa ũrĩmi nĩgetha ona mwana ũcio akiuma cukuru rĩ nĩ arathiĩ ageka atĩa akahota kinya kwĩrutĩra wĩra kinya kũrĩa kwao mũciĩ-inĩ. Reke twambe tũikĩrie no nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na Bwana Ndung'u atũtarĩrie kũrĩa Park House na kũrĩa kũhana atĩa ĩtiguo. Yes, ũcio mwĩte Karo na nĩ warĩkia kũigua ndeto ĩrĩa ahotete gũkorwo marutithanĩtie wĩra na to community ona ningĩ nĩ ũndũ wa youth itũ nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ we wĩ mwana youth nĩ ũgũka gũkũ no ũhote gũthoma kaũndũ kangĩ kerũ. Rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩenda twambe tũikĩrie no tũgĩcokeria tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa packing indo ici thutha wa kũgethwo rĩ nĩ njũĩ gwĩ kũrĩa cithiaga cikapakwo na nĩgetha cihote gũthiĩ gũkinyĩra we kũrĩa thoko-inĩ. Ndũkae kũhutia mũtambo ũcio nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ coka.